nimenyaga mauma ari wakitoka ndio mambo inaharibika. Nani atangoa hii apelekee nani wako nayo Tokana changamkia Krisi. Ni besha. Ndi tugutugewe nigetha we muthikirie nawe utaranirio na aria othe megwatire besha mundu 10 ne ngiri 10 thini watabatara ya kuihuria no kuhirtwa ba kunena ithano nigetha situoherere. Exactly. Twana twanagira na ciringi 5,000 ri tukauga kukongere tukumatindikirira after this na tondu muthenya wa mothe twina moini Joel wa kuma Gaturi. Yes. Tago marenge tamu. Gaturi uye tago marenge tamu. Marenge tamu. Tago na nikio araringa mwana ngoto nikio yakwa gitandatu uguo kaja nigukuhecia Gordon nikio aragire Gordon ri abe otigie no nikio tabe ujire aringira mwana ngoto ki tondu ingira muringa ngoto nikio gituma Gordon yakwa iranite oru uyu ri atuhea mutu wa yeru tukihuria etagwo tabarire yo tukwa mikwekwe oka no na nginya uri rathara ucuro kana thimu guku ikiaragia oka na mutu wa yeru uyu wa marenge matheri wa muringira ngoto ki nio niki giatuma ndumuringe imagine igira kamuringa na ha thutha Gordon oritwo ni hinya niki gwathie nigi irari tunathikiriria tukiria mitambo niki gurathire Gordon ri andu mainu toinukari koranyitana kidogo koratuika mundu guthoma matangatho ru uko kurari na Gaga wa Njoroge na Morini na Gordon ni ari haraja akirumaru makamutura athura maru andu inukete ne riu munene arori atiri no wiku ungi bathoma ni Gordon arero haria nja arara message ya munene mara moja athamire muhunu thio thome manyamu kai Roda intro arabiririe njitagwo Gordon the voice na ndoga kuhurukia uria mahurukite kai mwathani ma Gordon niguo no rari muhunu nie ndamona witwe muhunu marumite kindu hindi akoretwo ndauma ndiro yagira nganga thimu haha twae na nganga twae miririe thabari-ini urathomire we muhutu auga rekera nginya kiria kegutari na ni marathekereire mundu kuga kuhurukia andu mahurukite kai niguo rugire ni uraragia guthoma ningi itarakiri kuo no raiguagira ku kegutari kegutari ugikana igua kamonde eka show ukainuka gatene nuigua ukainuka gatene ni raiguire ngiuga moyo ko jone inuka haria kihagija no raraga kuinuka nduranitania ndirarekiria jinukite arohuruka uhoro mutumia ucio niguo rugire ni muthuri gikuyu makoragwo ku ni ndiro ni kuri andu angi kahita gathari ya kimathai no asaka ya pole tereke tu hana besi chenga bugia Krisi hewa home star 236 star 2 hash pole Gordon kiaro kake urana ngoto huko ucokie kiuria kirio kuri ni kihuthu muno makiria na please ndugacokie kiuria kimwe no kire fanya mingi ndio maneno yako ikue mzuri star 236 star 2 hash mwana wa Facebook live netwigira Inoro FM mwana wa kodogo gwetwo YouTube live na Inoro FM mwana wa TikTok tufuate then wa Inoro FM na of course nituri na account ingi ya kindu gigwitwo Inoro FM kana Inoro Digital githitiguo fit si ndio nigetha mundu mothe makoro maikarire na kamira ndagite mundu witego wa home all the way from Gaturi tondu ndamia andu agaturi mararigo turaria ki ndu aturehe mwana wao exactly anyambere manegeria horo gie Pepsi kuja nayo no we hotanire bundles no we hotanire airtime no we hotanire na kindu gitagwo besa vari wana watu kama ni ukunywa kindu gitagwo Pepsi exactly na ngwira maita maingi ukamenyaga Pepsi ni koragwo na soda nyingi muno makiria Pepsi ni koragwo na soda ya flavors nyingi muno cia Mirinda Pepsi ni koragwo na Mountain Dew exactly ni koragwo na 7 Up yes ni koragwo na Sting energy drink ya Sting Sting ule mundu akaja bahari ugurudu wake haturi oi niguo inaingia bilingi riure wona wenywera soda ici ri gutire wirogi soda ici na gikuniko kia golden yes sir gikuniko kia golden nikio kina kindu gigwitwo code ya namba 6 riu namba ni wenkwite ya time kana gakuwa bundles kana gakuwa besa vari that is true uvatie kuhinya star 459 star 3 hash are we together yes we are star 459 star 3 hash ucoke wikire code iyo nigetha wiru wahota na airtime kana bundles kana wahota na besa vari no nginya ukorwo kinyetie miaka 18
no nginya ĩrĩ kĩndĩra hau ũguo na no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra raini ya Safaricom na kũnyua soda ici nĩ kũnyua ũgethaga mũnyaka wake mũnyaka waku nĩ kũnyua ya time na Pepsi fatale kinye meka 18 toro kila telefoni BCLB tukes ni BCLB license number ni 258 exactly. Terms and conditions apply. Terms and conditions apply. Inoro FM ona mburo kairete inoro noyo era sinamu Inoro FM. Aya turehe mugeni wa muthenya wa umuthi. Yes. Tuikirire nyamu ici tene muno nigetha ngorogia Gordon no ni aturehera Neri. Kwina kaundu agent want. This is. Nini aleda? No, nada Jomo. Ajomo sudia siwende. Hapana, Neri. Nada Jomo. Mimi sinaenda kuongea nini? Nimeokoka. Wewe mwega. Ile view. Karibu tena sana. Asante sana. Wahome the king. Yes. Digithia Nyamo. Sio host. Twende nayo sasa Wahome the king. Na tuwe live mwana wa Facebook page, oduma mwana wa YouTube tuko live. Tukisonga nayo hadi tamati. Nilia wale mweru waenagio na musere. Na gwitwo madabusi ya kinyururi. Atete. Sukuoya Ngai nigetha tueho munyaka. Ema. Sukuoya Ngai nigetha tueho munyaka. Ene Wahome. Ibaba kuranira na ndukakurire kariko. Ndikwenda muiritu muheu mweno muhenderiwa. Tukuoya Ngai nigetha tueho munyaka. Tukuoya Ngai nigetha tueho munyaka. Ibaba kuranira na ndukagurire kariko. Twe sawa goko. Ikwenda muiritu muheu mweno muhenderiwa. Tawakaridi. Tukuoya Ngai nigetha tueho munyaka. Tukuoya Ngai nigetha tueho munyaka. Etagwo Wahome the king of the way kuma mwena wa Gaturi wantu wa Gaturi Murang'a County. Good afternoon. Andu wa Murang'a geithĩkai muno makiria tumemwaletea ndoto yenu. Salimikeni tena sana. Good afternoon. Taoire Ngai nigetha Joyce tuike wako. Mama. Kumoyo rĩngĩ nigetha Joyce tuikaranie. Tukuoya Ngai nigetha tueho munyaka. Tukuoya Ngai nigetha tueho munyaka. Twende ta Facebook live nisome watu 2 3 tukisonga. Fire Trauma Kinjoki Johnson Mwage wa you doing Anthony Carey. Niaje Carey Patrick Barry niaje. Yeni undu winya kurugamia mundu na kumwira ati ni uramwenda no meciria-ini toba wothe urekora gucuĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitari ndagĩtarĩ ndoĩ ndawe ngĩa wendo tucemanagia kariri matagĩtono koiria mĩrĩte ithori kuona ndĩ kĩũgũ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩka ciana nĩguo wakĩrĩirie we ũrĩirie hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ mako ĩmwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wako ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre ĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonage gwako wĩhotorete suka Wahome na kuona Mr. Mantra Mike Jokia. What you doing? Good afternoon. MC Alois Getawe Jafine Kinagombo Baba Mboro. What you doing? Mr. Man Shomora Nĩ tũcemanagia koinoro mbura-inĩ njenja indo njega ciumaga ĩ Jesu tũkĩiga maitho niĩ ndigaga kũrotaga kera Ngai ndathimĩraga nĩ wĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi cia tũkenerere canja wa kanitha na kwĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkĩgia maithori acirika makĩgega kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo
wendo wika ciana niguo wakiriirie we uriye ndiria maindi makwa imurike njukia mwiri uyu wakwa ndigukuitha reke riu nyubure iguo ndikae gute kioneki kairitu gaka kamubaraja nguonage gwakwa wihotorete cuka kairitu gaka kamubaraja nguonage gwakwa wihotorete cuka ndigio acukani Ikarake. ake Wimusi. agogua MJ. karaugo na vesti Githurai. Ndĩratũire kũmenyereire njoe witũ kuma wathiĩ ng'ambo gũthomera ũndagĩtarĩ mwendo wakwa woka tũikaranie na rĩrĩa warĩkia gũcoka Kenya mwendo wanjia matharaũ nĩkĩo ndĩrenda mwendo wakwa ũnjĩre ũrĩa ũkwenda tũikaranie mami witũ atwaririe kĩnoga kiugo kũrĩa tũkũimĩrĩra no niĩ ndamwĩraga na ngoro tweterere ndĩũrĩgarũrũka mũico mami witũ anjĩrire mũriũ tondũ nĩngwendete kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga mũriũ wakwa na niĩ nokĩo ndĩrĩendaga garũrĩra ikinya rĩu ũkinyĩte ndũkae gũbacia rwĩmbo na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga nowe tuĩteire ngũkwenda mũno mũno makĩria ona korwo we ndũnyendete no thikĩrĩria ngwĩre ndibangĩte kũhikia mũtumia ũngĩ no arĩrie maikrofoni ũcio ndangĩiguo nake thĩna wa mata garũrĩra ikinya rĩu ũkinyĩte ndũkae gũbacia rwĩmbo na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga nowe tuĩteire ngũkwenda mũno mũno makĩria ona korwo we ndũnyendete no thikĩrĩria ngwĩre ndibangĩte kũhikia mũtumia ũngĩ ona kũngĩkua mũndũ nyakarori ndingĩenda kũigua no ingĩehe mũndũ ũngĩ ona thĩ yothe ĩngĩtuĩka yakwa ndingĩenda kũigua no ingĩehe mũndũ ũngĩ ona Uhuru angĩndua vaici wake ndingĩenda kũigua no ingĩehe mũndũ ũngĩ Shamora etagwo wa the King Mr. Man Goge wa Rockstar ni aje na kuona tena sana tio ni wa my sister tio ni my type watu wa Facebook muache wana muache Rato wewe badana ikira karida sothie tũgathondeke maica ikira tũrato wewe badana ikira karida sothie tũgathondeke maica sha Danye na deka mirogo zona kenda goko ni kwa Inoro FM Mr. MC Steven Thegio muno makĩria no rikane Wigo ora wegie Wigo ne tũrakomenyithia atĩ no kuone ngari cia Wigo every time because rĩu nĩwe ratigia ina ũigĩrĩrĩki na matereba mothe meno bacĩrĩru ũtangĩhota by the way ũtangĩimagine nĩ akĩrathi kĩega mũno makĩria na kĩrĩa mareka no gũkua no bacĩrĩru na toguo wika hingo ciothe ũkaririkanaga atĩ Wigo urame download kuma kwa Play Store kana App Store kana utume retwa Wigo kore 2425 onayo kuona shaba Wigo let's go punguza base yako punguza base cha sisi waona vile nimewasalimia wacha niangalie tufungue Facebook live tufungue ana mashetani yodragaithia Lina kuona na kinya na kwendana Lina gwitũ nawe kĩarĩ ũtakiama Lina ona korwo wendo nĩ mũkũrũ Lina ndaiguaga njiganĩire Lina hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe Lina thikũ ciateng'eraga mũno Lina tũrano kĩanjia kũmboeka Lina matigano no momorano Lina kaĩ we wagĩthire nakũ Lina njĩra we warorire nakũ Lina tondũ ndũragũcaragia Lina korwo wanji gũcokerera Esther Duna kuona sana thank you mtu wetaka Joyce munene na kuona tena sana su kama mwageshika mpesa
Simon Kamonda, smart girl nje, ni aje mama. Lina ne wadutire wendo muingi. Lina kinya wa ome kimachua. Lina wajiranga ciugo cia wendo. Lina ndainuka ngathie kwira mami. Ye Lina ne hari muthe wakinyire. Lina gwakia gukirega gutuka. Lina rire ndagwethire ngikwaga. Lina ndiuragia kawathire ku. Lina kae we wagethire nako. Lina njira we warorire nako. Lina tondu nduragucaragia. Lina koro wajigo njokerera. Shakila njana kuona Zara Mwangi Macharira kuona tena sana timu kwa ihori rika na dhine wa star 236 star 2 hash. Tunakupatia pesa rika na nogo shoke shure nyingi tora kwao tekeka shure chige Inoro FM wana wanyita correctly ukaheo point igana wana wanyita wrongly ukaheo point mirongo etano notogwo wika wana waigira rita rya mbere ukamenya ndurare hiyo onake ane gwetha point ndio tukunegereria besha cia changamkia krisigirithano cia mbere Gagwisa maithori wona hagithie na nguo cithanduku ndathie gwetha wendo tari na kigia ni kuremwo ni gukwira ume uthie tondu ndona ndie no kugerekero kana ndiite ndige maico akirira kana ndiite ndige maico akirira Watuikire wakurara kirabu nacio ciana ikarara ikiogoeka cijuragie mami wa wathire ku nie kaharira ngaga wa guciariria tugakoma nawe ogoka kiroko ukinugaga toyo nyuaga kegi ukinugaga toyo nyuaga gikombe rwimbo ruraino wa Macharia ndikwenda koma Wejua na nini? Ni comment nda iwako akaenda gwikire atia tondu mwaka no nginya gathina ona maitho matini arite maithori kuma ciku gakwa karikia gukua gate kumenya kunjita mavi wao ngoma ni muru athekaga gukirirwo ngoma ni muru athekaga gukirirwo noma sana Yedie mwendo wakwa kae ugwita maithori wona hagithie na nguo cithanduku ndathie gwetha wendo tari na kigia ni kuremwo ni gukwira ume uthie tondu ndona ndie no kugerekero ikana ndiite ndige maico akirira ikana ndiite ndige maico akirira andu agaturi makenete marauga gaka nĩ gaitũ muthe nginya ndirona andu matakomentaga muthe ni marakomenti watu wa Murang'a sawa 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 muthe ni made ye wakoi mutirima wakwa kae warakara tondu wa mĩrigo tacu waigĩrĩra kĩande ndikũ ĩnĩ ũkuona ngũĩ wĩmbũ rĩu tũkĩaranĩria niĩ twĩna njoĩ tũkĩaranĩria niĩ twĩna njoĩ ngũmũragia kana no anyende o anini nake kũnjĩraga tiga itherũ wa ome na no akũnjĩraga nĩ aragwĩtigĩra na niĩ ngwĩraga ndĩithĩte mũno na niĩ ngwĩraga ndĩithĩte mũno keguonie nake akũnjĩraga ũgakinyia hau augage na niĩ ngomwĩra icio cierĩ Yekũmũragia kana no anyende o anini nake kũnjĩraga nĩ ndĩramwĩtigĩra na no ekũnjĩraga tiga itherũ wa home na niĩ ngwĩraga
ndĩithĩte mũno na niĩ ngwĩraga ndĩithĩte mũno. Hau nĩ hegai. Hau nĩ hega na no ngerie. Okere. Bulo. No gũteo. Ndingĩgũte. Tũgerie na Njomo. Tugerie. Ĩtiga kũrakara nĩ ngũkumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake. Atuma Njomo. Tuma Njomo. Nake akũnjĩra hau. Gakũrakara. Ĩtiga kũrakara nĩ ngũkumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake. Nake akũnjĩraga Wahome wacha. ndakũnjĩraga Siachi. atĩ na niĩ ngwĩraga ndĩithĩte mũno na niĩ ngwĩraga ndĩithĩte mũno. Njomo. Kana. No. Tiga kũrakara niĩ nĩ ngũkumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake tondũ nĩ ndamenya nĩ ndakwĩtĩria kwaria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga kwaria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga. Shwa. Kau nĩ kagira. By the way. Ati wacha kuniguza. Ati wahome mimi naogopa. Ngai acerete kwanyu kĩroko njoĩ agĩkũrathima na ũthaka agĩkũrathima na mandiabaĩ ndiũĩ kũrĩ. Kau nĩ maeni. Ũguo na rũtingĩingĩrana naniĩ. Ndirĩ onake. Ũguo. Ũguo na rũtingĩhutia ona ngoro ndingĩigua. Ngai acerete kwanyu kĩroko agĩkũrathima na ũthaka agĩkũrathima na mũrũri ndiũĩ kũrĩa warutire ũrimũ ndiũĩ kũrĩa warutire ũrimũ. Mũnume. Ũthaka waku nĩ ũrĩagĩra manjoe witũ ĩno tweheria njambana kũu kũngĩ nĩ tũĩ nĩ ũrimũ kũu kũngĩ tweherie kĩ Njomo. Njambana cup. Igagwo nĩ kĩgĩgũturaga wameka ĩgũteciragia ũthaka wakwa gũturaga nake ona korwo niĩ ndiaheirwo kĩrĩa ũthaka wakwa gũturaga nake ome nĩkĩo hĩnjĩtio nĩ maku na ndũngĩigua thoni mawahome nĩ njũĩ hakiri ndũkoragwo nĩ njũĩ kũu kũngĩ guothe nĩ ũrimũ. Ngai, huyu ni mtoto. Mtoto wa nini amenigonga? Si ameniambia mimi sina keria na mimi. Amekuwa kidogo na unagonga na kifui. Ndiragia tene kwanyu muciĩ njoĩ gũkoragwo ho kũrĩ na thĩna. Ya. No ndatuĩria andũ anyu ngĩkora nowe kwanyu ũkoragwo na ũrimũ. Nowe kwanyu ũkoragwo nĩ ũrimũ. Nĩ ũthaka waku we ũrĩagĩra Ngai mũtana nĩ akũheire biũ no tweheria mandiamba na kĩrĩa kũu kũngĩ nĩ tũĩ nĩ ũrimũ no tweheria kanjamba na kĩrĩa kũu kũngĩ nĩ tũĩ nĩ ũrimũ. Dawa yako ni mtoto. Ngĩkũiguĩra thama wahome nĩ njũĩ nĩ wana ũkũgiaga Ngai mwene nĩ onire akũimia ũraihu agĩgũkuhĩhia nĩ ũrimũ waku nĩ wana waku no kuhĩ mũciĩ waku kũgiaga wahome wa gaturi na ndatuĩria ũkuhĩ na kĩrĩa kũu kũngĩ nĩ njũĩ no wana na ndatuĩria ũkuhĩ na kĩrĩa kũu kũngĩ nĩ njũĩ nĩ ũrimũ gũtirĩ onake tire geria kaĩndũ kanjĩra nĩ mwana ndumo ũyũ ndũkĩrĩma mwana gĩthemba kĩu tũkirĩte nĩ ũthaka waku we ũrĩagĩra Ngai mũtana nĩ akũheire biũ no tweheria njamba na kĩrĩa kũu kũngĩ nĩ tũĩ nĩ mwana arie ma wĩitũrũre ngũkũrũĩrĩra ũyũ nĩ mwana wa gũtwarwo approved ona ti wa njera ati approved no approved school ndangĩtwarwo njera
ageria nginya rĩngĩ ageria rĩngĩ mwana Ngai Njakiri mwendwa ndigakwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby Njakiri ni mwendwa ndigakwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby Yeni utumaga jiganire koro-inĩ baby Utumaga jiganire nutangĩmenya Utumaga jiganire koro-inĩ Njakiri njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie hau uga nĩ ũtũmaga ũkarekia nĩ ũtũmaga twende wahome Ye Njakiri ni mwendwa ndigakwandĩkĩre tũmarũa nĩ ũrainĩra ndiganĩirwo mani nake no ũgaturi Njoĩ mwendo wakwa ndigakwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby nĩ ũtũmaga wĩigue nĩ ũtũmaga ye koro-inĩ we Njoĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie gũikara nĩ horora rĩu kidogo nĩ mũciari aria na mũciari nawe nĩ njũĩ we Njoĩ wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩ njomo nĩ njũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa wĩragwo njomo mwĩraga atĩ anjĩraga arenda kũhotha mũciari Nĩ ũtũmaga jiganĩre koro-inĩ baby Nĩ ũtũmaga jiganĩre ndũtangĩmenya Nĩ ũtũmaga jiganĩre koro-inĩ we Njoĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie ndũrĩ na thithi nginya mũciari enda kũruta igongona mũciari Gĩkĩrĩkia Njoĩ ngũkũhoera ũthome wega Ngai atũkinyanĩria tũkona na ũrigi Tũria kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa Njoĩ wĩtwo wakwa njĩtwo waku Nĩ ũtũmaga jiganĩre koro-inĩ baby Nĩ ũtũmaga jiganĩre ndũtangĩmenya Nĩ ũtũmaga jiganĩre koro-inĩ Njakiri njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Comora ndagĩka nĩ mũgwanja ciatigaria ririkana wona mohoro ma thomo makĩrĩkia gũthoma ũguo niĩ ngwamba ngũgũthe ngiri 5 cia Changamkia Krisi wa maitũ ingĩra gwa Changamkia Krisi fanya majambos you never know wacha nikupe story nĩwona Changamkia Krisi kĩrĩa ĩreka ĩrakũnengeria ciringi ngiri 10 no ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ tũgayane tondũ Christmas nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgayana ngayano njĩthĩ wambe wamũkĩre 5 nĩ tondũ nĩcoketie ciũria nyingĩ mũno makĩria gwa Changamkia Krisi and we wish you all the best kĩa ũcoke ciũria igĩrĩ ũcoke ũhorere cokia nyingĩ tondũ kwahotekeka you never know and we wish you all the best twatigaria ndagĩka 6 tu thaa kenda ihande na twahota kũhinga nawe thĩinĩ wa Changamkia Krisi star 236 star 2 hash andũ makwendire gũkũ Facebook rĩ ui mwana ũndangĩhonoka Ngai nĩ wathiĩ mwendwa nĩ wathiĩ na ngĩgwĩtaga nĩ wathiĩ Njoĩ nĩ wandigana maithori nĩ wathiĩ mwendwa kũnana nĩ wabuĩria gũtirĩ ũndũ Njoĩ gũtirĩ ũndũ ndikũrĩra nĩ kũhoya Ngai andeithie radio akananithie kwĩ mũndũ mũgo emaĩ na majabani ndĩ nyakagwo nĩ kuona ũngĩ Yesu nĩ kuona ũngĩ Evelyn unasema online hauko online lakini ufa yako iko juu tena sana leo themendagia kule kama koji arĩa othe mendagia kũrĩa marigiti arĩa othe marendia mĩarĩro we love you kana mũthenya ũrĩa twarĩ inoro kĩona wa ũrwo cimairingi-inĩ njomo ngiuga ngorore ngĩũrwo rũĩ rwa maitho ngĩona ndimu Njoĩ ngĩona ndimu macũngĩrĩrio kĩnyita no kĩmunya ũkĩnjĩraga ndĩ mũndũ uma na kĩhara ukiugaga ona atĩ mũtirĩ mwacemania ndĩ maheni Njoĩ ndĩ mũwaine na Njomo tũtiowaine na Njomo Njomo no who is Njomo by the way nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Njomo
Chomo. cia kũngana we nawe mũgĩthiĩ bypass lama kĩone mwana wa wĩra no kambakuna Mena megutha. Ririkana mũthenya ũrĩa twarĩ Inoro, ngĩona waũrwo cimairingi-inĩ mũndũ, ngiuga ngorore ngĩhũrwo rũĩ rwa maitho, ngĩona ndimũ njoĩ, ngĩona ndimũ macũngĩrĩrio kĩnyita no kĩmumunya, ũkĩnjĩraga nĩ mũndũ uma na nderu, ũkĩtagwo na mũtire mwacemania, nĩ maeni njoĩ, nĩ maeni. Ririkana kwa MyMobi no ukomberwo angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari. As long as you are employed by the government, you will get that loan. Ũrabatara kũhihinya star 531 hash na ndũrabatara ona atĩ maratathi anga referrals anga kĩ gũkũ gwĩtio namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku na rĩtwa rĩaku no wamũkĩre rũni mahinda-inĩ mothe kana nĩ ũtukũ kana nĩ weekend. Ririkane marĩhi ma ngombo ĩno nĩ mahũthi tondũ ũrarengwo mũcara wa mũico ũcio ũrũmĩrĩire nĩ star 531 hash. MyMobi, quick cash bila drama, you are sorted. Good afternoon. Nĩ kabanita menyerete magendo, wandigire ndĩ kamũndũ ka magendo, magendo maigũ kamũndũ gagĩthira, ĩgwendia kahũacu nĩ maeni, ndũgacoke kwĩyandĩka rĩtwa rĩakwa, ndũkae gũtũma karĩa ndĩ nako gathiĩ, tajaromi yaku mwendwa nĩ yathirire, yetiga mĩtino cu yetiga mĩtino. Cokera rĩngĩ mathina-igua hau kau nĩguo nyendaga rĩu kau nĩguo nyendaga ate ndũgacoke kwĩyandĩka rĩtwa rĩakwa, cokera rĩngĩ ndũgacoke kwĩyandĩka rĩtwa rĩakwa, ndanaigua ndũgacoke kwĩyandĩka rĩtwa rĩakwa, nĩkĩ ndũkae gũtũma karĩa ndĩ nako gathiĩ, na njaromi yaku mwendwa nĩ yathirire, yetiga mĩtino cu yetiga mĩtino. Joy wa Jomo no Zadia nĩũrahe mĩtino sentence Tĩgue ha Jomo atĩ kũgũrũ gwaku mũirĩtu nĩ kũinĩkire, ndarora wega nĩ ndĩrona nĩ ũrathua, njiguaga atĩ wagwĩrĩirwo nĩ ikonia, ũkĩoya kahũa njoĩ we ekire mũkinya mbara ya moko nĩ ũkũrĩ na we mwana reke mwana-inĩ engenie aina mwana witũ mũthĩ Jomo akene arairie nginya na gũkũ thutha tawĩinire mwana witũ ti mũndũ igana Jomo mũthĩ Nĩ wathiĩ mwendwa nĩ wathiĩ na ngĩgwĩtaga, nĩ wathiĩ mwendwa nĩ wandiga na maithori, nĩ wathiĩ mwendwa kũnana nĩ wabuĩria, gũtirĩ ũndũ ũcu gũtirĩ ũndũ, ndikũrĩra nĩ kũhoya Ngai andeithie, kana nathiĩ kwĩ mũndũ mogo, nathiĩ no manjabani ni ndĩ nyakagwo, nĩ kuona ũngĩcu nĩ kuona ũngĩ. 1, 2, 3, Gamada, Sha, Etagwa home, the king all the way from Gaturi. Gaturi is in Muranga County. And of course, you know Muranga is home. My name is Joy. I'm Shari. My name is Jomo of Joy. Ndũgacoke kwĩyandĩka rĩtwa rĩakwa, Tuire mĩhĩtwa ndũgatũme karĩa onako ndĩ nako gathiĩ, ndũtũthũkĩria mwana kandirathi yaku mwendwa nĩ yathirire, tiga mĩtino Jomo na niĩ ndĩ na megutha tiga mĩtino. Mũndũ arakwĩra mwendanĩte atĩ wĩna mĩtino nĩ kuga atĩ ũcio nĩ mũndũ arauga ndĩ na ndirũ na menda rahĩtia nĩ wakũthana theo yaku matwara mau maku ma gwĩkĩra reke tũthi mohoro-inĩ tamba ũtigane namo nĩkĩ tamba tũrĩe ma-story aca Ngai wĩigua atĩ wahome eka atĩ ndoga kũmũruma hĩndĩ ũkĩrĩma mwana no kaĩ ona nĩ itanakĩmũreka rĩu nĩ come back huna
Hapana, unajua naangalia naona ni mtoto. Taraka tucokererie na wana twacokereria ri tuga tunene mbeca cia changamkia Krisi. Na gwiraga maita maige aitha inerere andu ni macokagia ciuria nyingi muno cia changamkia Krisi. Tigari we uingirire tene. Kuri mundu ingiraga acokia ciuria ichi. Inya no gucoketie igire ugezie ni gucoketie nyingi. Tucokerie twambe tunene ngirithano cia mbere twanirire haha na tucineane because ni urona nganga wanjoroga githoma mohoro na yokrora acokia ciuria gwa star 236 star 2 hash tukunegere Kirithimathi ni ambiriirie no na ni ya Christmas ni ranuga thaa kenda. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro miaraho. Thaa kenda cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Muingi hamwe na atongoria matiganite no mathiete na mbere kuorota thirikari ni gukomba mbeca itekurora ngarama ya guciriha maya meyumiritie riri thirikari yanirire kwendia imwe cia shares ciayo kambuni ya Safaricom niguo kuibaibia kiondo kia utonga wa bururi ende ya Kenya. Amwe maroiga thirikari irathie maguru na gatiba iria yendekithitie mawoni ma muingi makonganagio mbere ya matua ma bata makinyaneirio ni mwandiki witu guku Nairobi Patrick Njoroge waraneirie na muingi orodo na atongoria. Akiwa matamu ma utongoria wa 2022 President Ruto erire bururi wa Kenya ndugukomba rĩngĩ kuma kwĩ mabũrũri mangĩ ende thirikari yake ikũngania kĩgĩna kĩa ũkũria na ũthii wa na mbere wa tabarĩra kũgerera magoti. Ona thengia wa magoti gukorwo magathĩkĩtwo, Akenya mathiĩte na mbere na kũria ciũria cia ũrĩa mbeca irahũthĩrwo thutha wa thirikari kwanĩrĩra kwendia imwe cia shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom, makiuga ona thirikari yagakwarĩra mĩtaratara ya kũhukia kaima na ungumania. Mbeca icio cikungumio nĩ tũrĩa nĩme na arĩa mehonge-inĩ cia thirikari. Ndindi Nyoro is an investor, you are not, I'm not. Yet you want actually kuwatu na yeye unasema you know more than he knows. So you need to ask yourself question ya kwamba hizi vitu zenye unang'ang'ana nazo ni uko in the capacity. Hizi shares kuuzwa kulingana na mimi as of now singependa ziuzwe. For one reason, I don't trust the people who are in power today. If they were to sell these shares, pesa hii hamutaiona. Share kubwa itapotelea kwa hewa. So you need just to ask yourself a question. Wakati mna fight wakina Ndindi Nyoro, ni kwa njia gani? Ndindi Nyoro we've differed them several occasions. Msimamo yenye waliochukua, it was political. But as of now, chukua ile positivity yenye Ndindi Nyoro anakuambia. Mathiĩte na mbere na kuga gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie Akenya gũkuruhanio kũruta mawoni mao mĩbango-inĩ ya thirikari. Ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũtabanagio kaingĩ. Maũndũ mothe nĩ kũhana magayana. Tongoria me thirikari ningĩ nyona na nafasi ya tabia mawĩra ma thigari kana ma thirikari mothe. Nĩ kũgaĩrwo magayagĩrwo ambunge arĩa me mwena wa thirikari. Ũguo nĩ tũĩ. Iri ũndũ ũthia na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Watho na gatiba bũrũri no mũhaka makuruhanie mũingĩ. Public participation no mũhaka andũ marute mawoni mao. Ayane ũrĩa mekwenda. No rĩu onaya na gwĩka mawoni mao. Ũndũ wao mareka na gĩthũri. Maũndũ mao mekaga kũringana na ũrĩa marenda na ũrĩa mareciria. Na gĩthũri ona mategũtinda magĩka ũndũ ũcio. No kĩwatho nĩ magũkorwo magĩka public participation. No matetetia mĩario ya mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ĩgemainie na mũingĩ gũtetia thirikari, makiuga mena kĩhoto gĩa kũruta thirikari mahĩtia harĩa ĩtaratwarithia wega. Woni wa kwa kũringana na Professor Kithure Kindiki oigire andũ nĩ marakomplain nĩ ũndũ wa thirikari nĩ marathegeka. Nĩgene no mũhaka rĩkorwo tondũ nĩ yahatĩrĩria maũndũ maingĩ na ya gĩthomo, thukuru, capitation. Thirikari Januari ikinya tũtiramenya tũkwambia na maũndũ maingĩ thirikari nĩ ihatĩrĩirie andũ na magoti mahaicĩte kũhaica. Thirikari nĩ ĩrarenga andũ magoti mũno. Nĩ wĩyathi witũ, nĩ democracy, mũndũ kuona ũrĩa arona tondũ gũtirĩ ũndũ wa thirikari ũmũthĩ ũrekĩka hatarĩ na ungumania. Maũndũ mothe nĩ ungumania mũtheri. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa aikari kũrĩa mwena wa Narok nĩ morĩtie President William Ruto kũgathĩka mĩtaratara mĩagĩrĩru ya kũhũrana na ungumania ũrĩa ũnyamarĩtie ũtonga wa bũrũri. Maigĩte mbara ya ungumania nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makarora magĩtua matua ma bata hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027 maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Narok wa Nyoike wa Mbũgua. Matongoretio nĩ Paul Ngigĩ Ndung'u nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto atigĩrĩre nĩ arũa na ungumania, makiuga ungumania bũrũri-inĩ nĩ
thiete iguru muno ni agerie kuhurwa na andu acio kia wira corruption ni thiete iguru muno riu makiria muno tugakiriga goterere kai bururi ukari wa andu eri mutheni na itonga riu ri mutheni wa Ngai ri agagiteithio nu ko thirikari ri akihingurira mbeca nao matanga macio makakirira bunge ri kana makarira senate ri tugakiyuka ri ithuĩ twita Wanjiku turathiririe mutongoria wa bururi kuhurana na corruption oko bia ni arutaga agabuatagirira bia ciake atinda utiga gukwa kiurura akiuga nimefanya nimetenga iyo macio ni matunogetie Ngige akiuga ona ungumania ni utheremete nginya thirikari-ini cia kaunti na ni wega rumirira uria bia iratumika kuona no arenda kura cia mwaka wa 2027 na matingi mucagura angikorwo ndekumateithia nigetha biacara ciao ciukire ani na ungumania tura ni arako ni bururi umwe na ni kaunti imwe korwo gifuro bia wega no makiria mothe mbeca ni irathie thi ni ta irarirwo mihuko ya andu maiganaine ndirahoya aria maiguaga gikuyu mathimere mutongoria wa bururi atiriri wa Kenya Wanjiku ni ararira ko ni uguo ri 2027 ri iri oho na ti kwihita to muhito ri nyoni mwena-ini wake Miriani akiuga muturire ni urituhite muno indi mbeca iria thirikari iratuma kuri muingi kuri na aria maracitumira na kwiigira ahurane ageria kuhurana na corruption ino tondu riu muturire ni uthiete iguru muno ona tuhana ta tutari na thirikari na ni twakimucagurire tukimucagura twirutire no riu kuhana ta gutakoragwo nginya thirikari ni undu wa uria corruption ithiete iguru kurora muno tondu riu no aragitubatara 2027 ageria gutugitira ona ithuĩ tondu ni aratubatara 2027 ngiripotera mucio wotugina otana Inooro FM kuma kaunti ya Narok ritwa riakwa no Wanyuike wa Mbugua kenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inooro FM ukire mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau fegina ne bururi-ini ya CBK ni nyihitie kiro kia kuheana ngombo nginya gicunjĩ gia 9 harĩ 100 riri ni rita ria 9 kirumanirio fegino iragwithia gikiro gia kuheana ngombo riri kurikanite thogora wa muturire ni ucokete thi no tonga wa bururi ugakura kuringana kamiti ya kumurika mitatara ya mbeca fegino ya Central yananetie thogora wa muturire ni wacokire thi gicunjĩ kia 4.5 harĩ 100 mweri muhituku naguo tonga wa bururi urakora gicunjĩ kia 4.9 harĩ 100 na riu uratanywo gukura gicunjĩ kia 5.2 harĩ 100 mbere ya muthia wa mwaka uyu kamiti no yugite irarongoreria guteithia bengi cia guku bururi-ini kuhota kuheana ngombo kuri muingi niguo guteithia tonga wa bururi gukura makiria gavana wa bengi no Ndagĩtarĩ Kamau Thuge atanyitwo kwanĩrĩra mogarũrũku mangĩ mweri wa 2 mwaka ukite ngorono ya wonjoria Minister wa ugendi Rebecca Miano ni agathiririe mstari wa thirikari na honge cia andu kiumbe kuma na gukura kwa ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini akĩaria nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC guku Nairobi Miano ugite kugereka kwa thabari cia ndege cia kĩmabũrũri iria iroka guku bururi-ini na waki wa mĩkawa ya riri ni gucũngĩire gukura kwa ruhonge rwa ugendi bururi-ini Minister ni oritie onjoria kiumbe thĩinĩ wa ruhonge rwa ugendi kuheana mendekithia mao mbere ya mutongoria wa bururi William Ruto aanĩire mĩtaratara mĩerũ mũthĩ wa mambura ma Jamhuri gatano ga kiumia gĩkĩ tumeshirikiana na private sector na youth na kila mtu ametueleza yale angetaka kuona serikali ikitia sera, serikali ikitia mipango. Hiyo tutaweka pamoja, tutapeleka kwa Mheshimiwa Rais na tunatarajia kwamba kwa hotuba yake ya Jamhuri Day ataweza kutupatia mwelekeo na maono ambayo itapeleka hii sekta ya utalii na wanyamapori mbele kabisa, ndio tuweze kupata kazi kwa vijana wetu, biashara. Ngorono ya wonjoria na ngwatanĩro ya kuramata mathibitari ma miceni na maandu kiumbe matũra-inĩ nĩ kĩo ruba nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya iguano na rũhonge rwa Ryerson Group nĩguo kwacĩrithia motungata ma kũhũra njeki mathibitari maya kĩmbeca. And we believe that this product complements what the government has been doing under the Social Health Authority and expands on that coverage and gives Kenyans more options. Mũraini wake Tom Mulu
Lulu wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Liason Group nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri ũyũ akiuga nĩ gũteithĩrĩria ona kũhũthia gharama ya ũrigitani hamwe na thogora wa ũramati wa mathibitarĩ. A solution that we are giving to the society, a solution which is going to create impact for good, and that is actually what Liaison talks about. This is a product that targets the population that has not been able to be insured, the population that their needs has not been able to be met. Na macio nĩ matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tugina Ũtana. Ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Netuva wa mathako. Yes, abamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiru. Athaki a mithako itiganite na makiria agabira kamaguru kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni matetetie utongoria wa thirikari ya kaunti ino makiuga ni matirikitwo ki mathako na mithako-ini itiganite kuona oro nginya iharo itiakagwo. Maranirie na mwandiki witu Monica Hanyaga. Thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi nĩ kũrotwa kĩrĩ gũtiganĩria mĩthako mamwe mathaki maugĩte gũteithio monete ta mũno mwenani wa mbia iria itengagĩrwo mĩthako. Tũratigire thutha mũno maũndũ ma mbia kũringana na thirikari tũthurĩte ĩrũgamĩtwo nĩ mũthomi Njoki arĩ ngavana. Tũtĩ support tuonaga tũrĩ ta youth gũkũria mĩbira. Wethagira twĩna challenge thĩinĩ wa tuika kwĩna mũbira wa ũthaka wa ligi wa county league macinani kwĩna mbia itengagwa thĩinĩ wa irabu icabota ya mwaya tano na support te. Wethagira mĩbira tũthakaga mĩbira India taria mwana kiacha kurungama agwenda gĩtĩ India campaign no uza tournament twaza tokaruma tubiro gutoka thaka tournament abuta election bubu kabira wogu neta coach wa mbara nkirunga magya mweno wa youth ki mubira netubatirie gukorwa thirikari ya county ikimenyerera Mountoni ma sport ndo turatigirire ndo neturiga gwa tuthuranaga niki na mbia ni tenga wa cia sport neturiwa yendaga ku ritu ta youth tukomenya mbia ni yendaga ku ntubati na nzino tubati kuria kiuria giu twina wasiri urungamirite mithako morini onu riu wogu mweno wake ari thuba muno thiino wa ukuria talent mibira Tharaka Nithi une tukwenda support kenda tubota gukuria talent ne kenda imwana ibota kwa ile mbeze ne kenda tutiga maundu ma meandarati tukora tukino kaga mibira thirikari ya county iri vuga muno kuti utethie ngone gitethia Mountoni ma sport au ni osari njine muno na kiuria ne ono bokiri tukuria mbini kuikuthie fulani ngomba kuromba thirikari ngimira ne tume na muiria gutethia youth mbia cia sport ne iru marute mbia no taru kurungamira mithako ndokathi kurumira no kuona kinya ana uniform kuko tukibeta kwa uniform challenge atukithaka bito kuvaka mbaithe twina challenge zutemboot uniform na yune mbia irevo cia county ilitengagirwa county wa mwaka kwogu nimetume matutethi iria makiuga kiagia mwenani wa ibaro tembega mariganirwe onto apart from county league kote tournament singe matoletelete so far matelo detaini efforts ya utethia youths concerning sports maybe away matches. I guess kuna budget ikithomwa ni mbia ni ilutagwa ile fulani zimetengewa like sports. Tutena ibalo kabisa. Nkiripotera methani ya mithako chukegamba ng'ombe mbita Monica Nyaga.
Nayo Jorua ya thĩ ihenya rĩa mita 1500 Faith Kipyegon kimurika mwaka wake wa mahenya wa 2025 aranirie na ithuĩ na njĩra ya mwanya na kauga urari mwaka wa kugucĩrĩria turitu makiria mahenya-inĩ kumekira hinya oro ndumwe na kumonia gacira. Kipyegon akiuga mwaka wa 2023 niguo atakariganirwo niguo teng'eri-inĩ wake. 2025 nyarari ĩno ya bũrũri arahenyũkire mahenya matano marĩ ngumo hamwe namo mĩthugũko ĩtatũ ya mahenya ma Diamond League akihotana mothe matatu agĩbunja rekodi yake ya thĩ ihenya rĩa mita 1500 macindano-inĩ ma mahenya ma thĩ Japan oro ndumwe na gũkuhĩrĩria makiria kũiga history ũteng'eri-inĩ wa ihenya rĩa mairo 1. This year was really bigger goals, like, what else can I do in these sports? What else can I achieve to just still be inspirational to, young girls around the world and just be a role model to just many. So na shege ihenya rĩa mairo 1 akirigithuka rungu rwa ndagĩka 4 Faith oimano wa kuga. Yeah, I would love to go for it again. It's only that I'm not getting younger anymore. It's I want to just do other things, but as I said earlier, I will not lose hope. I will still keep trying before I do other things like go to road or go to half marathon and future marathon. So na shonyera cia kirabu gĩa KCB kia muthako wa volleyball makoretwo mahurize kambi kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩu arĩ mbere wa ikereka rĩa mbere rĩa ligi yao nene bũrũri-inĩ ya KVF ĩrahurithio Shafi gatano gaka kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Gymnasium. Coach Javed Munara akiuga airĩtwo ake marisheba. Tumejitayarisha vizuri, tulianza kitambo kidogo, mapema kidogo, na saizi tuko sawa, hatuna majeraha apart from homa na ugonjwa kwa wengine wetu, lakini timu iko sawa. Na wa bũrũri kĩrabu kĩa Arsenal gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa athaki a bata arĩ kumana na ndwari na nguraro ngũrani rĩrĩ maratanya gũtwarithia na mbere rekodi yao ya ũhotani ngucanio-inĩ cia ligi ya gũthaka kĩrabu ngũthi Rũraya UEFA Champions League. Ũtukũ ũyũ marĩ ũgeni-inĩ gũthaka na Club Brugge. Mũthaki Declan Rice arĩ ũmwe wa arĩa matũmagarĩte na squad ya Mikel Arteta atekũigua mwĩrĩ wega gũkũ nake William Saliba na Leo Trossard marĩ na nguraro othe makĩaga timu-inĩ ũmũthĩ. Gabriel Jesus nake kĩhũndũka mbere ya ihinda rĩrĩa aratanya akiaya kuhuthika umuthi ni coach Mikel Arteta. Club Brugge makoretwo na rekodi njega magithaka marĩ muciĩ na kuona marĩ rungu rwa nyavara mwerũ. Arteta akoiga nĩ ebangĩte kuigana. It is difficult, but as well is a reflection of who we are and what we want to get, and this has to help us to be a better team, to learn the lesson, to value what we are doing first of all as well, because with all the difficulties that we have from the start of the season, where we are in the position where we are both in the Champions League and the Premier League is where we want to be, and understand that you have to earn it every single day, and the margins are very, very small. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtarie njata the Super League Mugure wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Mama Kanana, nyenderia mutu. Benga no faster. Made, kama kawa. Ala, kare ocio, moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pia pshori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Chipange ushinde na biu sasa. Chipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over
3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Ukijipanga na View Sasa. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Kwa irimu rugama kwarĩrie nini wame ũrĩa mũthamaki nduire kwendete ĩndĩ ngaconoka nĩ ũthaka waku ngaigua kinya kinya korwo wetĩkĩra gwĩtania nani kwaria makairĩtu niĩ ingĩkendothi ũthaka toĩ ingĩmanja gĩthaki nguonaga ngariri matakagege wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe ningĩ kene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩragotha kotakĩiguatha Jemo wa Joskis Jama wangu Ukawarĩrio wani Kwa irimu ruga mũthikĩrie Ũrenyũra ngaigua ta ingĩgũrũka Korwo wanyenda ndirĩ ũndũ ingĩrega Ona gĩthĩ-inĩ niĩ ndĩthiaga Korwo wetĩkĩra niĩ no ngwĩte baby Auti ndĩ gũtwaragwo mũthenya Ngũgũbuata nginya ũrĩnjĩtĩkĩra Nguonie wendo tarĩ wonio nĩ ũngĩ wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabogotha kotakĩiguatha Beni witũ ngakũrĩha na kĩndandi salimika sana ũnyorokete kũnyoroka ndia roraga cwĩrĩ kũrũngara wega kotakĩtĩkĩra kũhũre gabica ndakinya nyũmba nyone ta twĩ hamwe Ngũigua kĩgĩmbĩ na nĩguo rĩarire kotakĩiguatha maũthikĩrĩre etagwo mũndũ gwĩtwo Wahome the King arĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ but in the meantime no wega ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Pepsi kamũira ndĩmũcoketie aha mĩtambo-inĩ ya Inooro Wahome the King wacha nikupatie maneno 1 2 3 megiĩ Pepsi atĩ no wĩhotanĩre thĩinĩ wa Pepsi na to kwĩhotanĩra tu kwĩwoika no wĩhotanĩre mbeca no wĩhotanĩre bundles ona no wĩhotanĩre airtime na ũndũ mwega nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ Pepsi nĩ ĩrakũnengereria kanya kega mũno makĩria gagũkorwo ũkĩhotanĩra we wĩra waku kĩrĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka no kũmenya atĩ ũbatiĩ gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa nduka ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na togo gũkuhĩrĩria thĩinĩ wa nduka ĩyo ũgũre soda o yothe ya Pepsi either nĩ ya flavor ya Mirinda ona to ya kuga atĩ nĩ Mirinda peke yake no ũgũre ona ya kĩndũ gĩtagwo Mountain Dew no ũgũre ya 7up na toguo wika ona no ũgũre energy drink yoĩkaine ta Sting kuma gwa Pepsi cirĩ na ikunĩko cia golden na ikunĩko icio nĩcio cikuĩte mũnyaka waku thĩinĩ wa Pepsi kĩrĩa ũbataraga gwĩka kodi ĩyo thĩinĩ wa nyota ĩyo ũbatiĩ kũhihinya star 459 star 3 hash jokere rĩngĩ star 459 star 3 hash wĩkĩre kodi ĩyo wĩhotanĩre either airtime bundles kana mbeca baribariri kana no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 na to mĩaka 18 no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra line ya Safaricom na toguo wĩkoririkane nĩ free of charge kĩrĩa ũbatara gwĩka no kũnyua soda o yothe ya Pepsi no kĩririkane nĩ tũkĩne BCLB license number nĩ ngwĩrire ĩnengereirio nginya license number ya 258 na ũririkane all the time ni terms and conditions apply
ndetekira arwe baroro-inĩ twone wa Home the King na nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ by the way ya mĩandũ aingĩ nĩmekũrigago ai iyo jana ĩyo ĩraina kũu rĩ rwĩmbo kweli no rwake inĩ rwake na tugire ona ndacokereria kĩndũ kĩrĩa tũkwamba gwĩka nĩ kwamba kũnena changamkia Chrissy tucoke tuthiĩ na mbere na rwĩmbo tondũ rwĩmbo nĩ very important wairi moro amangwarĩrie Jones Vati Mwangi we mwega abakurigiti na 43 mahinda matwĩtĩkĩre nĩ tũgũkũnengereria mweke nĩgetha tũkũrĩre tũkũririkana wa mũkĩra 5,000 kĩondo gĩakwa yatigaria 5,000 gĩa changamkia Chrissy changamkia ti wewe sahu tondũ na andũ aingĩ maingĩra na mbeca icio citinathiĩ na mũndũ ũrĩa andũ arĩa maingĩra thaa ici tio mathiĩ nacio rita rĩrĩ mũndũ ũingĩrire tene ũrĩa onekana orĩra tũmiugire rita rĩa mbere no rigĩthi na 43 nĩwe wathiĩ na mbia ici na tikuga atĩ ici ingĩ tũtikũneana no tũkũneana thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ ũria kĩũria kana ũria kĩũria ũcokie rĩo na ndũkaco no menya rĩu andũ already nĩmacoketie kuma ciũria 5 gũthiĩ na igũrũ koguo ikono nĩ ngiratha ici tia bidii nayo kĩũria nĩ kĩhũthũ mũno nĩ kĩgiĩ Inoro no mwambĩrĩria wa Inoro A Mbũgua father B ugacokia wona wacokia ũru ũkayo point 50 wacokia right ũkayo point 100 tondũ nake akĩrĩ na kanya ga kwambĩrĩria agũtindĩka ceceni ũrahinya *236*2# wona wahinya ũkorio ciũria citiganĩte nĩgetha ũgakorwo ũgĩcicokia na ndũgacokia atĩ ithatũ ngire ũcokia ũrĩa nĩkĩ niĩ ndĩrajoke mũtirĩ mwahe ici ciraheo mũndũ ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ na ũmenye kwĩna mbeca nyingĩ kwĩna 150 ithuĩ no gũgũtindĩka thĩinĩ wa draw atwerekeire Jamhuri kĩra wĩna mbia Jamhuri ambĩrĩra nĩ Christmas ambĩrĩra o metahutia ngiteo atheka Mbũgua ndangĩambĩrĩria hena kĩoneki ona kwa gĩkũraihu rĩ atwambĩrĩria na rwĩmbo rũu rwa kĩrĩa rĩa tũinĩra kana thiĩ wĩkĩte mwana na mbona ndũgacoke kũmwĩta mwana ũyũ ti mwana Home ũndũ wothe wĩtirĩtie gaturi ti mwana uma rĩrĩa gaturi nĩ mũciari waciarirwo kwĩcoka gĩthama athamĩte arĩ o kũu ũrĩa kũrĩa aciari kĩndũ kĩũru mũno kĩndũ kĩũru biũ tago wa Home the King twĩke ye wa irimũ rũgama kwarĩrie nĩ ndiĩ wa Home ũrĩa mũthamaki ndũire kwendete ĩndĩ ngaconoka nĩ ũthaka waku ngũiga kinyakinye korwo wĩtĩkĩra gwĩtanio nani kwaria manjohi niĩ ndingĩkenda ũngĩ ũthaka toyo ingiuma njagĩetha kĩ kuonaga ngariri matakage wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre taroro na mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabogotha kotakiguatha shwa noma sana ndaiguaga tũri twĩ mbũthĩ nĩ mbũthĩ icio nĩ mbũthĩ biũ na no kũrĩ mheshimiwa gathe wa Jerry aikoni mwali wa Facebook niandikie mnasikia sauti kofiti ye ũnyorokete kũnyoroka ndia rora gacuĩrĩ kũrũngana wega kotagĩtĩkĩra ngũhũre gabica ndakinya nyũmba nyonete twĩ hamwe ngũigua kĩgĩmbĩ na nĩguo rĩarire kotangĩiguatha maũthikĩrĩrie ndũkĩhe namba ndakinya kwarĩrie tahe ngoro yaku one ndũkerira wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre taroro na mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabogotha kotangĩiguatha tago wa Home the King nauma sana wĩrĩte mũndũ ũguo njoĩ no agĩe na hinya wa kũrega kweli nĩ tondũ mbeca nĩcio important njomo gĩtarĩ nĩ mbia kana nĩ mbũthĩ mbeca mbũthĩ nacio mbũthĩ ndwagaga wega ũnyorokete kũnyoroka ndia rora gacuĩrĩ kũrũngana wega gũtangĩtĩkĩra ngũhũre gabica ndakinya nyũmba nyonete twĩ hamwe ngũigua kĩgĩmbĩ na nĩguo rĩarire gũtangĩiguatha maũthikĩrĩrie ndũkĩhe namba ndakinya kwarĩrie tahe ngoro yaku wone ndũkerira wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre taroro na mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabogotha kotangĩiguatha
Inauma sana. Aromere umuthome mistari. Thomithie wahome. Yekukuririkana njoĩ waima mũrango-inĩ ngarĩra ndagucũthĩrĩria ngona nĩgũcukire wũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Gordon ajoheti aria jadi akimwenda mutwara handu Gordon au agũikara nja ndangĩthiĩ Yekorwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku ngoro kwaoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũi njũke ngũĩhĩbĩrie mwendwa ndaragĩria tayo koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Haya Ye mwendwa ndiri ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ndiri ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ona wona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania. Twende sana Facebook live, wacha tufanye majamboza. Wacha niingie huko sahu. Ye mwendwa wakwaria nĩarie nare mũikare mwendwa wakwaria nĩarie nare mũikare mwendwa no kwanyu niĩ ndigatiga gũka Suzi nĩkabanjĩrwo nĩ ndaiki niĩ mwendwa nĩkabanjĩrwo nĩ ndaikire. No ririkane views sasa nĩmarakorera video cia gũkũ bũrũri-inĩ no wĩhotanĩre mbeca ngiri 50 no wĩhotanĩre ngiri 500 no wĩhotanĩre milioni 2 ũrabatara gũsubscribe wa views sasa kũgerera paybill number ya 724,177 namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ndũrakĩheo ciringi 50 werorera ũkayo 0.60 subscribe maita maingĩ pio nĩtũkio nĩ BCLB license number 00276. Good afternoon. Niĩ mwendwa wakwaria nĩarie nare mũikare mwendwa wakwaria nĩarie nare mũikare mwendwa no kwanyu niĩ ndigatiga gũka mwendwa ndĩkabanjĩrwo nĩ ndaikire. Aikire officially yetini nĩ Ngai baba oigire ũngĩgekwo wega biũrĩ na wega ũngĩgekwo ũru ndũkĩrĩrie ũmũhoe nĩwe ũkagũkũrĩria ingĩkonio wendo niĩ ngarĩha na wendo ingĩgathĩkĩrwo ngarĩha na gwathĩka ingĩkonio tugi ndĩhe na gũtugana konio sogothi ndĩhe na gũcogotha sha gũtirĩ hĩndĩ akoragwo mwena mwega Njomo akuagerera kidogo wambere nĩ Ngai cio wanyũmbire na akĩhe kĩheo gĩkĩ kĩega kĩa muoyo akĩhe bũrũri wĩ nyama na ũkĩ na akĩhe kĩheo gĩkĩ gĩakwa kĩa ũini ingĩkonio wendo ndiĩ ngarĩa na wendo ingĩgathĩkĩrwo ngarĩa na gwathĩka ingĩkonio tugi ndĩhe na gũtugana. Etagwo Wahome the King. Good afternoon gũkũ nĩ kwa Inoro na ũririkane ini nĩ marathiĩ gwa gacathi wa thuo icagi ingĩkonio wendo niĩ ngarĩa na wendo ingĩgathĩkĩrwo ngarĩa na gwathĩka ingĩkonio tugi ndĩhe na gũtugana ingĩkonio mbara niĩ ngacokia na mbara ingĩkonio cogothi niĩ njokie no cogothi ingĩkonio wendo ndĩheni na wendo ũngĩkonio wendo ũkarĩha na wendo kidogo nĩ aramata kana hena mbeca before ũcoketie na wendo ũcio no nginya wambe ũthimangĩre wendo ũyũ ũhana atĩa long lasting ni long lasting kenda long lasting kana sasa kidogo kana money lasting kawedo kanini besa nyingi inakuanga fiti hiyo it's healthy madaktari mako mahitukitie inakuanga poa sana unajua inazuiaga kugojeka ovyo vile pesa inazuia magonjwa ingima gwitũ nĩguo njũke kwanyu mbũrũka ndeiraga ndagira mũnyaka no nĩ njĩra itaragia ruze sasa
no nĩ njĩra ĩtaragia njoĩ ĩteraga kanyoni waruo ngiuma gwitũ nĩguo njokie kwanyu mũgũrũka ndĩraga ndagĩra mũnyaka no nĩ njĩra ĩtaragia njoĩ nĩraga kanyoni waruo korwo nĩ ndoĩ kũna nĩ ũkanangithia maĩ ndingĩokĩte kwanyu mũgũrũka ingĩethete kairĩtu kega gwitũ gaturi gwitũ kwĩna tũingĩ Wega biũ. Biũ. Haya gaturi. Ono, ĩkorwo nĩ ndoĩ kũna nĩ ũkanangithia maĩ ndingĩokĩte kwanyu mũgũrũka ingĩethete kairĩtu kega gwitũ gaturi no nĩ njĩra ĩtaragia ruci Etagwo Wahome apatiwe maua yake. Mamake Jayden, thank you for the flowers. Smart girl Jenny aje. Suka Wahome, asante, God bless you. My Christian Ranches ni aje. Tura Mike Njoki, good afternoon. We utoraga online mwana uyu. Urutaga wira thaa cigana thiuka ruta wira. korwo nĩ ndoĩ kũna nĩ ũkanangithia maĩ ndingĩokĩte kwanyu mũgũrũka tiguo ingĩethete akĩrĩguo hainagwo ũguo tiguo ĩkorwo nĩ ndoĩ kũna nĩ ũkanangithia maĩ ndingĩokĩte kwanyu mũgũrũka ingĩethete kairĩtu kega gwitũ gaturi no nĩ njĩra ĩtaragio ruci haya andũ aya maiguaga hakĩrwo atĩ hakĩra ũguo tacokera rĩngĩ andũ maigue wega njo maiguaga maĩ ĩkorwo nĩ ndoĩ kũna nĩ ũkanangithiokĩte kwanyu mũgũrũka kũnangithia ingĩũkĩte kairĩtu kega gwitũ gaturi no nĩ njĩra ĩtaragia ruci ĩniĩ no nĩ njĩra ĩtaragia ruci Ndeci nĩ kũnangithia maĩ asa nĩ kũnangithia kwanyu maĩ koni ndoi nĩ ũgeka ũndũ ngũigua thithi, that is it. Gĩkũnĩ nĩ ũrathoni nĩguo mwana mũnini ũramenya gĩkũyũ gũkĩra mwana wa mũndũ wa marika mamatura nguru gĩkũyũ Utakio gĩkũyũ ũigua maĩ kũnangithio maĩ nĩ kuga atĩa kũnangithio maĩ ma gaturi kũĩkaine na gaturi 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 korogi rĩu nĩ tũrahanda nginya mũcere kũu njomo no ĩregete kũu tũrahanda mũcere kwĩna mĩrĩire ũũ ũngĩra nginya gathe wanjĩria kũrehere kiro rĩ thia mbunge tũgacoka tũgathiĩ mũgũnda ndingĩgũra mũcere wa gaturi ũcio no gũthondekera kana nĩ kĩrĩa kwĩna mĩrĩru na mũcere ndakũndũ kwaraganu ndiyo cera mũthenya ũmwe nĩ ngũka by the way ndũrĩ wathi gaturi what do you mean I mean I have never been there ndirona mũhiki mwega gũtũma thiĩ ku ye maitũ mwarĩ wa mũirũ niĩ mami ndĩ mũmakwo simwende kũrũga njama mĩaka etangũ andũ mairumi njũru iria nitangĩgweta akĩnjĩtaga thata atĩ ya mũndũrũme uza base kidogo Shana pia ni sio ni arageithia ndo mana mumenyera ku mamonera ku za piano matiaragia Suka Wahome ni arageithia pianist wow eneo ya basi mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa twĩna weka uniki uyu atiti agĩteka ndagĩkena mũno nake akenio nĩ Suka Wahome ini ũrĩa akenire nginya aruta ndonyi haya pianist uyu na ndonyi by the way Karakasmayo ai Ramani nginya nĩ aruta miki Maitho machine pack nĩmũgũtũma yo nĩ thenya gũkĩra ya wakamode nĩmũgũtũma o rekondi njoĩ ta mũzumu nĩkĩ akenio nĩ Suka Wahome ũguo kaĩ wĩ Suka Wahome ndarĩ amenya haya yewe mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa twĩna weka ũwainĩ oria manyamũ macio twabe tũndiru na ũhoro ũyũ it is very urgent ũyũ mũini ĩtagwo atĩa tũndiru na ũhoro ũyũ neke ngonia ũrĩa andũ mathakagĩrwo sawa ũyũ ageithio nĩ watheka Suka Wahome nũ wewe ĩtagwo atĩa ĩnjĩtagwo Wahome ũyũ ageithio nũ atheka nĩ Suka Wahome acimairwo nĩ kĩo ũguo ndiramenya na Wahome no aretu oka ta theka ũrĩa ũthekaga
Nataka hiyo kitu. Amenya atia pianist tutiri turamuonania. Amenya kana geithia mwango. Aina thiri cirathie na mbere. Na niki watarenda topic iyo aina. Acenjia. Mure kuno kuhiriire ho. Kieka undu ui. Yewe rumana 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 tu uri rumo kia kuonie kanyoni wangethe jomo rumana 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 tu uri rumo kia kuonie kanyoni wangethe yewe rumana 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 biyo uri rumo kia kuonie kanyoni wangethe yewe rumana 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 biyo uri rumo kia kuonie nyoni iri mukamo sha just pianists no wa kweli kono wa uyu no wa uyu no wa su okay turamaikia ritwa ni amwe sonoka we mwendo ataikara thi ucokie ngoro ndudu wone thina twana ria twina ka uwaini agetha akaua mwendo mbure kiura ona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini sha mwana wa Mũhunjia tunda sana Facebook ire no ndũ ingĩkwĩra ngũthaithĩtie ũkarema ino njoire guoko njoe kuĩre Ngai akuoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega akũgarũre ngoro ũmenye ũrĩa kwendete enda mũciari kane koru we mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu wone thĩna twana rĩa twĩna weka ũwaini tũgethaga kaũa mwendo mbure kiuraga ona tũriganĩirwo ndime rĩa kacari twatigarie ndagĩka 19 na nĩ ũru mũno makĩria kama hatujakupatia pesa ya kuchangamkia Krisi fanya majambo sisi tukupatia thĩinĩ wa star 236 star 2 hash watika ndagĩka 19 so kĩciũria ona kono ithatũ tu tigana na maũndũ maingĩ 3 questions only wish you all the best Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda kuonire itsĩnji-inĩ ya bathi wĩroreirwo nĩ andũ tawe pisa ngĩgĩkwĩra twere gĩcagi-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe rokono ti kĩrabu ũkĩa ngũkũ naniĩ ngĩtia mũcuba na twarangio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ ngumo yaku yatigirwo kĩrabu nĩ ngumo yaku kwendeka Carolina nawe njoĩ nĩndagũtũma mũciĩ wainokoka geithie mwendo wa Susani mangai wĩre nĩ kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makua na mariũka niĩ tondũ gĩcagi kwĩ makua na mariũka ndagĩka 17 tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ good afternoon gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Tugino Tana ona ũrĩa manyihĩtie haja ũikari wa gĩtĩni ũĩ gũkũgũrĩra kĩndũ na mwĩrĩ yake tiga nĩwe na wendo waku tucigie igĩrĩ take tigana na maragie niende puro pate yaku we wanjĩrĩire gathoni twĩna ndiru na Gordoni wathi na mbere na kũnyihia ona ndirakũgũrĩra kĩndũ ona eganithirie kĩndũ ereirwo rĩu tiga ũguo ũranjĩkĩra ndirakũgũrĩra ona mwake mahũa ona ndururu ciakwa ndũngĩrĩa ũguo kuma twatigana na maitũ nĩwe rĩu nakagĩra nĩwe ũĩndĩaga kĩndie na ndirĩ ndona ng'aragu tigana nao maragie niende puro pate yaku we wanjĩrĩire Wanjikũ tigana nao maragie niende puro pate yaku niĩ ndagũciarĩire Nyathira tigana na maragie
niende pura pate yaku nienda gociarĩire nyathira tigana na maragie niende pura pate yaku na no ngũkongerera kangĩ Jomocokia hau nĩ kũinũka mũrũma mendaga tene ngũria ndigagĩrwo harĩa yokĩra atanericokuo Yeni gacati gako kũnyoroka kidogo karĩa kũnjanire one ha ona kana twagĩcaina wega andũ magagũtambũra tigana nao maragie niende puro pate yaku we waciarĩire Wanjikũ ati kamzae kamesikia fiti mwenda nyumbani ũkĩenda menane na ciana no gũciĩra tinie ndandi ikũigĩra ithe tũingĩgakĩa manyoneana mĩrĩra tigana nao maragie niende puro pate yaku we waciarĩire Wanjikũ niĩ tigana nao maragie niende puro pate kaguke backup hiyo kidogo tigana nao maragie pulo tigana nao maragie niende puro pate yaku we waciarĩire Wanjikũ tigana nao maragie niende puro pate yaku we waciarĩire Wanjikũ niĩ we waciarĩire Wanjikũ ani no hote ka backup by the way kawaiko guonga kau backup ya wa mas ni no hote kegerie tuthie turakompea backup ya masirira jo ekira headphone getha wigu koire korohire icio icio tu mwana icio tigana nao maragie niende puro pate yaku we waciarĩire Wanjikũ nienda gũciarĩire nyathira no tigana nao maragie niende puro pate yaku we waciarĩire Wanjikũ niĩ we waciarĩire Wanjikũ twende sana cha dakika 10 ithano maitũ njeri ndume one mũtumia wakwa akĩũra ndamũkũrerera nyũmba akĩoya mĩrigo ya kĩathi na ndageria kũmũiguithia ndarareke njarie nĩ irumia kĩnjũragia ndĩ mũndũrũme wanakona kama gũikara mabindume ũthaithere hihi nĩegũgũconokera ĩririkana ũgĩũka gwakwa we wokire mũkomatheri ona nguo cia gũcenjia waeagoneria maitũ na ndiĩ ngĩinyanĩrĩria tũkĩrĩa ngima na cumbĩ kang'otore karĩa ndona tũkarĩ cingĩ tũkaiga Ngai ateithagia wĩteithĩtie cikĩoneka cia kahinda ĩririkana ũgĩũka gwakwa we wokire mũkomatheri ona nguo ya gũcenjia waeagoneria maitũ na ndiĩ ngĩinyanĩrĩria tũkĩrĩa ngima na cumbĩ kang'otore karĩa ndona tũkarĩ cingĩ tũkaiga Ngai ateithagia wĩteithĩtie nĩikoneka cia kahinda aiyo ndagĩka nĩ ithano tũrĩkĩrie actually ithatũ taga wahome maĩ matarĩ maku tega matũgũigwe magũtũkaga kwĩrĩ ũgĩtuirũtũ ndũkanatue na icua mũirĩtu ndĩigua Jomo ndũkanatue na icua atĩ njoĩ nĩ waku ũtamũhiki cirĩ kanu cirĩ nda kau nĩ kega
Mae matare makutega hakuna cha kusikia vibaya. Hakuna. Mae matare makutega matoigwe makoetokaga ngwere ogitwa iroto ukana twe na ituo moire tune wakuwe utamoiketie ire kano itire nda kana nyabatie ki Abatia. Abatia nyamo. Abatia kodi, abatia vocals. Mae matare maku, mae. Inatajo isi. Asa nimedelera. Ndukiine basi. Nimedelera tondu ugande waku. Sawa, ninie wakwa basi. Yone ndikuyo. Yone G-Clef. Yone kirego. Si. G. Mae matare makutega matoigwe makoetokaga ngwere ogitwa iroto ndukana twe na itua moire tune wakuwe utamoiketie ire kano itire nda katuine ire twario ni tondo de modo muge ndigethie gutwa iroto na ni tondo de modo muge ndigethie gutwa iroto ingimanywa ta ng'ombe ina mereire Ndazuro negae ingetwa iroto mana merero ura wikira headphone niki we tajira uraigua ati akiuma naja toke mutandika na gitanda kia kideo kiheo tio nyimbo cia kona niguo iretio rega mwe mutangeri waita mwamukiri magogona madoiro Ngai uri mbere tutingihotwo ni thoi wene nyaga twakuhoya ye Ngai mwega we mucakiri waita mwamukiri magogona madoiro Ngai uri mbere tutingihotwo ni thoi wene nyaga twakuhoya Yetuoya tukona na tuithuothe kuma kongu kinya kari matura hindi ĩyo kĩhande gĩgathira njamba citana ciaritũ gĩkamatimu cũrũagĩra kombo njamba citaikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi ũiye mwene nyaga twakũhoya Ngai mwega we mucakiri waita mwamukiri magogona madoiro Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu wene nyaga twakuhoya gituhoyaga tukona na tuithuothe kuma kongu kinya kari matura hindi ĩyo kĩhande gĩgathira njamba citana ciaritũ Ngai mwega we mucakiri waita mwamukiri magogona madoiro Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu wene nyaga twakuhoya 1 2 3 gamata Ona mburoka irete inoro noyo iracinamu Inoro mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda President Ruto kuga thirikari yerekeire kũgomanio ũtambũrũkia wa mahinya kũrĩ thirikari cia matũra. Ũiguano wa gwaka barabara gatagatĩ ga thirikari ya Naikuru na rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS kũrũgamio nĩ igoti. Na onjoria marauga biacara ciao itirĩ na riri na mwago ũrĩa ũkonagio na mambura ma thigũkũ ya Krismasi. Waracienda wega thaa 10 cia hwainĩ Ng'ang'a Njoroge nĩ aũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Kuma mũthĩ ndĩthomaga kĩrĩa ng'aranyandĩkira. Tathoma rĩngĩ tondũ andĩkĩte atĩa? Rĩu ndĩthomaga kĩrĩa ng'aranyandĩkira. Rĩrĩa tũrarĩ na ũhoro wa kũrura. Gũtirĩ hĩndĩ itakoragwo na ũhoro wa kũrura nĩ gũkira ngiraga. Ndĩrĩthagia mũthenya ũmwe Ng'ang'a eharia itakoragwo na ũhoro wa kũrura. Tebu
thome ria mbere yes ria horo ria horo ko tugene we kiraria guku tukumwingata wa home ria horo President Ruto kuga thirikari ye keile kugomania atigane no sawa thome ya keri aya unjire kana yo gwitu muci yo ina meaning uigano uri andikitwo uigano wa guaka barabara gatagati ga thirikari na thirikari ya Nakuru na ruhonge rwa Bue haya Bue kwanyu ne meaning Bue gwitu ni mundu urutagwo Bue brother ya pesh koguo anda gutwira hena uiguano wa thirikari na brother ya pesh twite gutagwo Bue meiguanite gutire ithe wa Gacoroge athanyandikagira kana riri thie thuru nyamuci kana no tukiuga atiriri kwina wiguano watagati ga thirikari na nyamu iri koragwo na Benjamin Mutwe Bue ndeciragia atiriri ng'ang'ani mwandiki message nyingi muno nigua typing tu no korwo ni atinda agi text mundu Bue ciakwa ni iragia nona ni haraka ni uramukora hala keyboard ni twa okay aga said tu kigutha moko ni urekaga akatuma email kwi Jeff agacokithio akerwo proofread wametaga ithe tigano urona ni baracogotha ithe wa Gacoroge thie dinaria ano ya amacogotha no ambire the question no era right of reply ndari utire aja twina marwa Yabegithia mashabiki makwa mothe metongoretwe ni ithe wa Gacoroge Nyoke geithia my mom haria Gaturi na my dad ario hau na ndimendithirie thiguku njega mashabiki makwa riu me hamwe na ngithie kaire tugeta gucuka wao me maliza vita ntwarekia bara eni kitu kuga gaithike muno nikio eka undu oi aya eka undu muthuri oi uyu mwatwirire kana ni mentors agesio tugucoka tuikarethi tumenye ni ati kibodi pianist wagwetha go etagwo Jesh pianist no ndu makimutagi ni Wagaturio nake oya kwina ndweru osa ndacokia ngatho muno Joy thank you so much ngai akurathime muno thank you na wona wathi utugithanirie Gaturi nikugithania muno thank you ni ndikurathimagwo orathimia tu Joy onawe Jomo ri apaurute ngofia turakutokora mona itigana na muthuru wakwa we ya mutumia akwa ni aria nakurathimanirio hamwe nani hado turathie na Gordon tigone ngiuma ndekurega ona athiririo guo nyume ino uyu murango wekire guo hindi igongona yakwa Gordon ni anjikire video ni hiyo natigana video tiyo wekire nikire kindu gitagwo voicing niule ndikimurora ugu na timukenu kidogo muthe nigugitere ngumuiga kuo no kaya rakindeka ni ndida mundu ragia muguri arafu ri ndathi kuma akaumania nani arafu ri no athure kiriri gukurandura iru ni arathu no ri mure naguo ri kuma ndira akaumania nani ta mundu ahetwo lift ndiri ndarikia show Gordon urathiku kwa igoti agokira ndirona ndira aumire ri tathire kwira ka mundu gaka gakuhi na kariku ndina ka plan muru nawe we muru anake guku ujo ahetwo form giumo cio murango we ni urarekondi kera ndona gucoka ndona mana timu yothe ya production nyira wathi kuya charger haria oka ihenya aragithie kuna show ndithirite igurira muri naenda wapi na sijamaliza kindirie tuachane na mimi unanipeleka bigu ginya damu na tirino ajikira deka nini hali akanenehia na mimi waturumirira nuturumirira ihenya mwena u atenerwo tu athome matangatho atagwitu yona etoni uri ruto yokia buru dibeti ndago giki atia thome matangatho na munene niyo yada tagejikia ni Raga News ono amasari wa mathomite ni tuinuke ai basi tirutanga muthikiria thank you so much rucio no muthenya cemanie nawe o guku itago kigabe jugerite etagwo Jomo wa Joy bye bye for now ngiyuko ye mwana tawe magaige muhura gakai ni tondu mothe ni twari kiro cuna thayo tareke dai ni ndainuka ndainuka nawe bitagwo na njitagwo nyina Njeri yes na mohoro mathomo ni ithe wa Njeri mohoro maguthomo ni ithe wa Njoroge mwana gereta go andi wezi na kairi tu na kahige tagwo Njoro na nga Njoroge by the way na
ena page etagwo Ng'ang'a wa Njoroge na ni andu mabuate Ng'ang'a wa Njoroge ya live akauga njuria iciuria na tika guthira live Ng'ang'a wa Njoroge ni ukaginya kirite nguo cia swimming page ni akauga ni aje leo ni sherehe ndi arari live ndronaga dinona ya swimming arari ho katika tukumezoom hede aroretio ciuria no ndurenda kuga na right of reply aroretio no akira andu mashabiki mamuria ciuria wow ni mwarikia admin wa Ng'ang'a ria gogoro by the way my admin ni nyina Njoroge nikio no waruta wira ucio kero ga inbox ciaku riu ri gitangatho kiu mwahe ri mugicokere ringi ate nyina Njoroge ni kiaga guthoma inbox ciaku karaka he mundu go twiri tuona uyoro gitangatho uga tumire nyina Njoroge mucokere hau andu mani follow aya akogea kairitu mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge ni araingirire Facebook na Facebook ya Ng'ang'a wa Njoroge ni the most active thiini wa Inoro FM ikirite ginya page ya Inoro admin wa Ng'ang'a wa Njoroge ni ubatara arihwo goro muno makiria kudos na taru turawaria voice ni ndiramenya admin wa Ng'ang'a wa Njoroge no atume ka invoice ni arenda gwikira post thaici arenda kumikira auga na ni Ng'ang'a wa Njoroge aka ithe wa Njoroge na ndira mutumia uyu umwe na undu cio ndugucenjia watira toru mutumia niwe ekiri we admin kauga ni Njoroge ni Njoroge wau na ni wa Njoroge wajira nyandike na ni owe ni mutumia muge ndegete tiriri wacha tuongee hii maneno kujeni inbox sana mutumia muge arenda kumenya ahikia yari uthiri Ng'ang'ari wa gikinya hwaini anogete mane guthoma mohoro briki karono riu ri happy holidays thank you enjoy your evening mugena mahinda mega tugicamania ruciu asante mukirathimo no to post yo mothe page ni yaku atimido kokoro we muriu odaga anda thanya acio kara rekordwo kanyamu kau koduri ni akundiniria tadi minu wajo moko muriu thanya acio tuko kandika good morning ketuge kamwira ndagike mwene nginyuno ni sawa ketuge difference ya admin wa Ng'ang'a wa Njoroge na admin wa Jomo Ng'ang'a wa Njoroge ni suba wa Jomo ni murefi wa Ng'ang'a wa Njoroge ni muhonoku wa Jomo ni ki ite bitaboine ti mutumundu mwega uguo mutumirwo tumaro aya wa Ng'ang'a wa Njoroge ni mutumia wake wa Jomo tutiwe no wendia wa murati mukerori juge kana ndikawe uge Ng'ang'a wa Jomo ni kinimba giakwa githura ikihiki kingi mathaa uramenyithio ri Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro hwainĩ. President Ruto kuga thirikari yerekeire kugomania utamburukia wa mahinya kuri thirikari cia matura wiguano wa gwaka barabara gatagati-ini ga thirikari ya Naikuru na ruhonge rwa mbeũ njithi NYS kurugamio na igoti na onjoria maroiga biacara cia witiri na riri na mwago uria ukanagia na mambura ma thigũkũ ya Christmas. I reaffirm that resources shall follow the transferred functions consistently and in good faith as mandated by our constitution. Bia cito cia barari tukiuga milioni 2 ni igwikirwo imarisha na tukiuga bia ici ingĩ ni iguthondeka barabara no gutire andu twaigire ati bia cia Naivasha icioka icokio kwi national government either through NYS or through the Ministry of Public Works. Ko thirikari yakihingurira mbeca na matanga macio magakirira bunge ri kana makarira senate ri tugakiyuka ri twita Wanjiko turathiriria mutongoria wa bururi kuhurana na corruption oko bia ni arutaga agabuatagira bia ciake na wira uria turaruta ri wina thina muingi tondu nginya andu kugura indo iria mwe nacio matirahota kugura oko rendia thogora uyu mundu agakwira ndangihota ni tondu wa uchumi uria uhana. Thaa 10 cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto aigĩte thirikari yake nĩ ĩhotete gũtambũrũkia motungata marĩa matarabatara mbeca kũrĩ thirikari cia matũra
na motungata macio nĩ indo iria ithamĩirio ũramati-inĩ wa magavana nĩ mĩgũnda, manyũmba hamwe na ngari, ũndũ ũmwe na honge cia honge ngũrani. Indo icio iratũrĩte moko-inĩ ma thirikari nene ona thengia gũkorwo gĩgatiba ithamĩirio kũrĩ thirikari cia matũra mĩaka 12 ya gatiba njerũ. While we await the full realization of financial transfers, significant progress has already been made in the transfer of non-financial resources, specifically fixed and movable assets. IGRDC has gazetted the transfer of more than 46,000 parcels of land and 8,062 housing units to county governments through Gazette Notice number 171 of 11th August 2025 and number 188 of 5th September 2025. Ihinda-inĩ rĩu president oigĩte ica ikuhĩ thirikari nĩ kuongerera thirikari cia matũra kĩgĩna kĩa motungata marĩa mathamĩirio kũrĩ magavana. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na magavana thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, president oigĩte thirikari yake nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria ũruti wĩra wa thirikari cia matũra hatarĩ mĩhĩnga. I reaffirm that resources shall follow the transferred functions consistently and in good faith as mandated by our Constitution. In line with the gazetted functions, I am informed that IGRTC has, in the interim, identified resources for consideration in the 2026-2027 financial year for transfer to county governments. Tukiuma thingira-inĩ wa iregi nĩ atĩ Akenya 97 nĩo moragĩtwo na njĩra ya ũnyamu nĩ honge cia ũgitĩri mwaka-inĩ ũtĩrĩ wa 2025. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa IMLU gĩkiuga ciĩko cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Maabitha gĩkundi kĩu moigĩte andũ 18 harĩa acio moragĩirwo thero thutha wa gũikio ngono nĩ ũndũ wa gũtetia thirikari ĩno ya gatano. Ndũmĩrĩri yao marĩ gũkũ Nairobi rĩu nĩ mendekithĩtie thirikari he hinya rũhonge rwa IPOA wa gũthuthuria na gũthitanga maabitha arĩa marakuruhanio na njũragano icio. Nĩ mwandĩki witũ Njathani Kamau ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũconia mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kũrũĩra ihoto cia mũingĩ. No kũringana na gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩwatho na kũmarigita IMLU nĩ kiugĩte ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere kwagararwo. Ũyũ nĩ Wangeci Kwahuria, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa IMLU gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũyũ nĩ tuonete andũ 97 na andũ 18 arĩa moragĩtwo thĩinĩ wa either police stations kana prison centers kana kũndũ kũngĩ andũ manyitagwo makaigwo. Tũkĩririkanaga Albert Ojwang ũrĩa oragirwo atĩ nĩ ecirĩrĩtio nĩ aheana ũhoro ũtarĩ guo na akĩnyitwo agĩtwarwo borithi na nĩtũĩ atĩ finally nĩ oragirwo. Wangeci augĩte andũ 89 nĩ magĩire nguraro njũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ 1,500 magĩikio ngono nĩ maabitha a borithi gũtarĩ na gĩtũmi. Ningĩ tũkaripota andũ 72 arĩa ningĩ magereire mogwati ma kũhũrwo makĩria na kũnyarirwo na kũhũthĩka ũru rĩrĩa hihi marorio ciũria kana marendwo matigane na ũhoro wa kũmobilize andũ nĩgetha hihi mathiĩ protests kana maregane na ũhoro wa thirikari rĩrĩa thirikari ĩroiga ũndũ matarĩtĩka. William Omondi kuma gĩkundi kĩu augĩte thirikari ĩrahũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na andũ arĩa maramĩkararia kũnyita mĩgotera ya mabũrũri mangĩ na gwĩkĩrĩra nyũmba cia mohoro mĩkana ya umemerekia. Kumekuwa na kugandamizwa ama kudhalilishwa kwa haki za kibinadamu humu nchini, na kwamba kumekuwa na tumia mabavu wakati wowote kuna maandamano. Mashirika ambazo zinatetea haki za kibinadamu vile zimekuwa zikigandamizwa. Napata ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakishikwa, kuna watu ambao wamepigwa, wamezuiwa bila kufikishwa mahakamani. Rĩu IMLU nĩ morĩtie thirikari kũhe hinya IPOA na gũtiga kũhũthĩra mawatho mamwe gũkiria mũingĩ. Watera ningĩ nĩ ũndũ tũmakĩtie mũno na nĩtũĩ atĩ rĩrĩa mahũthĩra the Terrorism Act threshold nene mũno. Rĩu ciana citũ nĩcio iracoka
manyitwo ati nio matwekete Al-Shabaab. O imagine mundu umeta gwake nyumba mahitia maku ne guthi protest unyitwo waje kwirwo wike wi Al-Shabaab ni uhoro muru muno tondu mwana no amuthukiria maisha fiu. Ngerifuatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Tuthie kuria Naikuru kuria igoti inene ndirutite watho wa kurugamia ngirimiti ya waki wa barabara cia Naikuru gatagati-ini ga thirikari ya gicigo kia ruhonge rwa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ NYS. Ngirimiti ya mũigana wa ciringi bilioni 2.1 thirikari ya Naikuru iratanyĩte kuhuthira ataramu na matinga ma NYS gwaka barabara cia matũra-inĩ ma kaunti ĩyo. Igoti rĩathanĩte iguano cio rũgamio thutha wa aikari amwe kaunti-inĩ ĩyo kũhanda cira igoti-inĩ makiuga mawoni ma mũingĩ matiakuruhanirio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Naivasha Ngige wa Nyamũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Paul Mushiri na Kefa Omuyoma marĩ na andũ angĩ nĩo mahandĩte cira igoti-inĩ nene magĩbinga ikinya rĩrĩ makiuga rĩakinyanĩirio rĩtarũmĩrĩire mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mĩgathĩke honge-inĩ cia thũgũrĩ cia thirikari nĩcio procurement. Mũcirithania Julius Nangea akiuga cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 19 mweri ũkĩte, kũrĩa MCA wa Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja augĩte nĩ ikinya rĩtarũmĩrĩire makinya marĩa mabatiĩ. Mbia citũ cia barari tũkiuga milioni 2 nĩ igwĩkĩrwo Imarisha na tũkiuga mbia ici ingĩ nĩ igũthondeka barabara. No gũtirĩ andũ twaigire atĩ mbia cia Naivasha icioka icokio kwĩ national government either through NYS or through the Ministry of Public Works. Mbia ciakwa cia Naivasha ici nĩ irute wĩra ũrĩa andũ maigire. No korwo nĩ ũkwenda gũcenjia ũrĩa andũ acio maigire ũke public participation nĩ ũrĩa twarĩ ũmere mbia cia ũrenda kũhe NYS. Wamera ũguo niĩ ndigũkorwo na thĩna atĩ no niĩ wĩra wakwa nĩ kũ-defend what andũ a Naivasha maigire. Ningĩ rĩ nĩ kũria MCAs wĩra wa assembly nĩ representation. Contractor arĩa maratunywo mawĩra rĩ ona nĩ aikari angĩ a Naikuru. Mũingĩ ũkĩnyita mbaru itua rĩrĩ makiuga no nginyagia mũingĩ ũkorwo ũgĩkuruhanio na makinya ta maya nĩguo makanyita itemi kũhĩtũkĩra uge wao. Nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa thirikari itũ ya kaunti ya Naikuru kũgĩa na ũiguithanio na National Youth Service ũrĩa mekũhũthĩra bilioni 2.1 cia kaunti ya Naikuru na wĩra wa bara iria matarĩkirie gwĩta mũingĩ ũmenyithio na ũmenyithio maendeleo marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ ũtikoragwo na thĩna na maendeleo na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere ya gũtwara Susani igoti-inĩ ta gavana wa kaunti ĩno mena county assembly yake na NYS nĩgetha moke merethere mũingĩ ũrĩa makinyithanĩirie na makĩona ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ waheshimiwa Nakuru County Assembly ukirani watho nĩ mwandĩke wega mũno atĩ thĩinĩ wa kandarathi ciothe iria cirutagwo rĩ nĩ hakoragwo na kandarathi ya andũ arĩa makoragwo na mawathe, nĩ harĩ cia atumia, nĩ harĩ cia yuthi na nĩ harĩ cia andũ arĩa marutaga biacara. Maũndũ macio mothe rĩ megũcoka mekwo nĩa na nĩtũrenda kuga ũngĩrora gũkũ Nakuru County as at now ũthiĩ mabiacara-inĩ mothe andũ nĩ kũhinga mahingĩte. Nĩkĩ government ndĩrahũthĩra mbeca ciacio ũrĩa kwagĩrĩire? Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ngige wa Nyamũ. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũgũikara oro kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa rĩrĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Moro nĩ matarĩirie ũrĩa biacara ciao igondereire nĩ ũndũ wa kwaga agũri. Ahũri biacara acio moigĩte namba ya agũri nĩ inyihĩte makĩringithania na mĩaka mĩhĩtũku makĩgiritania thĩna ũyũ na gũthũka kwa ũtonga na wonjoria wa bũrũri. Maroiga marehokete mbeca iria megũthũkũma ndithemba ĩno gũcokia ciana ciao thukuru Januari ya mwaka mwerũ. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njogu na ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria marĩ thoko-inĩ ya taũni ya Moro. Ahũri a biacara aya maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ wonjoria nĩ ũthararĩte harĩa namba ya agũri ĩnyihĩte makĩringithania na mĩaka mĩhĩtũku kĩhinda-inĩ o ta gĩkĩ kĩa mambura. Na wĩra ũrĩa tũraruta rĩ wĩna thĩna mũingĩ tondũ nginya andũ kũgũra indo iria mwĩ nacio matirahota kũgũra. Okorwo ũrendia thogora ũyũ mũndũ agakwĩra ndangĩhota nĩ tondũ wa uchumi ũrĩa ũhana. Maũndũ mothe thaa ici marenda mbia iria tũrathũkũma cingĩre mũhuko witũ nĩ mbia itaranyitĩka. Nĩ kũrũmĩrĩra ũhagũku wa biacara onjoria aya maugĩte marĩ na kĩeha gĩa gũkaremwo gũcokia ciana ciao mathukuru-inĩ mwaka ũkĩte. Rĩrĩ thogora wa gĩthomo ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Niĩ ta mũciari ndĩna kĩrĩro kĩnene mũno nĩ gũkorwo mahinda maya tũrarekera ma thigũkũ ĩno ya Dithemba tũrorete Christmas nĩ tũrarigwo kana nĩ kũgũra thigũkũ kana nĩ kũgũrĩra ciana nguo cia thigũkũ kana nĩ kũgũra indo cia kũrĩa thigũkũ. Twaririkana atĩ
January na thogora uria wikuo wa githomo uria urituhite twarikana ati January capitation thirikari ni tangathite ati nika nyihanyihia capitation kuma January na tucoke turore thogora wa githomo uria ukoretwo wikuo garama ya guthomithia mwana thaici ni tuikite ya kwambata iguru muno ni maundu maria mekuo ihinda riri ni maturituhire muno ona ni turaremo nginya ni ati tugwika tukarigwo ni gucokia ciana cukuru kana ni guikara mucii ni tondu uturo ni urituhite muno mundu arageria guthie kugura ibuku riri ugakora mabuku ni mongereirwo muthi rucio ni mongereirwo riu turarigwo tukurora nako moritie thirikari kumurika thogora wa muturire na oho ekorwo ikimurika ona thogora wa githomo riri mathukuru marorete kuhingurwo mwaka ukite makiuga wona wonjoria wathie na mbere na gutharara aciari aingi ni makaremwo gucokia ciana ciao mathukuru-ini undu uria ni ugwati munene hari bururi ihinda riri ni turauto gucoka handu haria twekaga ati mwana arakinya class 8 akaga guthie na mbere tondu wa muturire gukorwo wi muritu tondu CBC no mwatureheire tutimenyaga eroraga nako wi CBC wi CBE moritu maria turagerera ni maingi muno aciari othe mundu arageria ukorio ni uramenya uria kurathie uria ungi agakwira ta thaicio ni tutiwe ciana iria irekirie grade 9 kuria irerekera koguo ndungigura uniform no ugurire tu bagi na muturire ni urituhire urarigo ona wagura bagi ni yake tondu nduyu uria guguthie na mbere andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM Ng'ang'a wa Njoroge Inoro muciĩ wa tuginotana tugutirihira guku Nairobi kuria muingi hamwe na atongoria matiganite ni mathiete na mbere na kuorota thirikari ni gukomba mbeca itekurora ngarama ya guciriha maya meyumiritie riri thirikari yanarire kwendia imwe cia shares ciayo kambuni-ini ya ukinyaniria Safaricom niguo kuibaibia kiondo kia utonga wa bururi indi ya Kenya mwe maroiga thirikari irathie mugaru na gatiba ya bururi iria yendekithitie mawoni ma muingi makonganagio mbere ya matua ma bata makinyaneirio maraneirie na mwandiki witu Patrick Njoroge akioya matamu ma utongoria mwaka wa 2022 President Ruto erire bururi wa Kenya ndugukomba ringi kuma kwi mabũrũri mangĩ indi thirikari yake ikungania kigena kia ukoria na uthii wa na mbere wa tabarĩra kugerera magoti ona thengia wa magoti gukorwo magathikitwo akenya mathiete na mbere na kuria ciuria cia uria mbeca irahuthirwo thutha wa thirikari kwanirira kwendia imwe cia shares ciayo kambuni-ini ya Safaricom makiuga ona thirikari agakwarira mitaratara ya kuhukia kaima na ungumania mbeca icio cikungumio ni turia nime na aria mehonge-ini cia thirikari Ndindi Nyoro is an investor, you are not, I'm not. Yet you want actually kuwatu na yeye unasema you know more than he knows. So you need to ask yourself question ya kwamba hizi vitu zenye unang'ang'ana nazo ni uko in the capacity. Hizi shares kuuzwa kulingana na mimi as of now singependa ziuzwe. For one reason, I don't trust the people who are in power today. If they were to sell these shares, pesa hii hamutaiona. Share kubwa itapotelea kwa hewa. So you need just to ask yourself a question. Wakati mna fight wakina Ndindi Nyoro, ni kwa njia gani? Ndindi Nyoro we differed them several occasions. Msimamo yenye waliochukua, it was political. But as of now, chukua ile positivity yenye Ndindi Nyoro anakuambia. mathiete na mbere na kuga gatiba ya bururi ni ĩtĩkĩrĩtie akenya gukuruhanio kuruta mawoni mao mibango-ini ya thirikari indi undu uyu ndutabanagio kaingĩ maundu mothe ni kuana magayana tongoria me thirikari ni nginya na nafasi cia nikatia mawira ma thigari kana ma thirikari mothe nikugairwo magagirwo mbunge aria me mwena wa thirikari uguo ni tuwi iri undu thia na mbere uria kwagiriire watho na gatiba bururi no muhaka makuruhanie muingi public participation no muhaka andu marute mawoni mao aya ni uria mekwenda no riu onaya na gwika mawoni mao undu wao mareka na githuri undu mao mekaga ndano media na githuri ona mategutida marekondo cia no ke watho na magrupa mareka public participation no matetetia miario ya munini wa president Professor Kithure Kindiki egemainia na muingi gutetia thirikari makiuga mena kihoto gia kuruta thirikari mahetia haria itaratwarithia wega woni wa kuringana na Professor Kithure Kindiki yeye ndio complain ni ndo wa thirikari maraka ngene no mwakale poro tondu dunia hatiriri maundu maingĩ na ya githomo thukuru capitation Mwaka Januari kinya tukiramia tukwambia na maundu maingĩ thirikari ni hatirĩirie andũ na magoti mahaicĩte kũhaica thirikari nĩ ĩrarenga andũ magoti mũno nĩ wĩyathi witũ nĩ democracy mũndũ kuona ũrĩa arona tondũ gũtirĩ ũndũ wa thirikari ũmũthĩ ũrekĩka hatarĩ na ungumania maũndũ mothe nĩ ungumania mũtheri ngĩribotera mũciĩ wa Tuginota na Inoro FM rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick
Njoro